Geithĩka mũno mwĩroreri wa Ngatho TV, ngĩhoka kũrĩa guothe ũratwĩrorera gwĩ thayũ oro hamwe na niĩ ndĩ thayũ. Mũthenya ũmũthĩ nĩ ndĩkĩte mũno gũkorwo ndĩna our brother Sam. Nĩ akoretwo akĩoneka kaingĩ na kaingĩ ngwĩciria ũhoro nĩ wĩingĩhĩte mũno. Twambe tũmũnyite ageni amũgeithie tũcoke tũthiĩ na mbere kuma hau. Wĩ thayũ? Nĩ thayũ. Karibu. Na nĩ mũtũmbi yawe mwena riri ngũcokeria ngatho tondũ nĩ atũmĩte o rĩngĩ tũkorwo twĩna ihinda rĩngĩ rĩa gũtereta nĩgetha tũkĩmenye ũhoro ũrĩa wahithĩrwo imenyi na njũhĩga. Nĩ gũkorwo ũhoro ũyũ nĩ kũhithwo wahithirwo imenyi na njũhĩga. Andũ arĩa othe nona andũ arĩa athomu, rĩu tuge andũ a theology, andũ acio matingĩmenya ũhoro ũyũ. Mũndũ wothe mũthomu wa university kana wa college, yani mũndũ ũgĩthomete, mũndũ ũrona nĩ athomete mũno, no arigwo nĩkĩ ũhoro ũyũ tũrarĩrĩria, no mũrige kabisa, tondũ rĩu wahithirwo imenyi na njũhĩga ũgakĩguũrĩria andũ arĩa matarĩte tũkenge. Rĩu ũguo nĩ ũndũ ũtangĩwĩigua kuma he mũndũ wa theology agĩtarĩria igũrũ rĩgiĩ ũhoro wa watho na ũira, nĩguo ũhoro wa revival. Tondũ meciria marĩa makoragwo na andũ athomu rĩ, nĩ makoragwo, yani andũ athomu gĩthomo gĩkĩ gĩa kũhĩga gũkũ thĩ rĩ, gĩkĩ gĩthomagwo thukuru-inĩ, gĩathiaga mũndũ agathiĩ natharĩ, ona mambagia na baby class. Nĩ wambagia nayo rĩu, ũgathiĩ natharĩ, ũgathiĩ ukauma hau ũgathiĩ whatever, ũgathiĩ wambatĩte, rĩu kwambata kinya rĩu kũrakinya form 6 nĩ marakinya hau. Rĩu system ĩyo ya gĩthomo rĩ, ũguo ĩthiaga ĩtwarĩte andũ rĩ, nĩ ĩgĩkwĩra ũngĩthoma mũno na gũkĩga ti kũhĩga, tondũ ũthiaga rĩu ũkagĩa na ũgĩ umanĩte na namba ĩrĩa ya Saitani. Rĩu namba ĩyo ya Saitani rĩ, nĩyo ya wagarari watho nĩyo ya wagarari watho wa Saitani, yani ya wagarari watho, na namba ĩyo nĩyo ya Saitani. Nĩkĩ? Tarĩu ũngĩtuĩria ta masayansi rĩ, mathiaga magakinya handũ makauga gũtirĩ kĩ science. Mũndũ wa science mũno athikĩ ma-scientist mendaga gũprove atĩ gũtirĩ, magĩtarĩria maũndũ matarageria kuonania kaĩ gũtarĩ Ngai, gũtirĩ Ngai. Rĩu ũngĩthoma mũno nĩ ũthiaga ũgatuĩka atheist. Rĩu rĩ, gĩtũmi kĩa ũhoro ũyũ rĩ, gũka na mwene hinya gũkinyanĩria mahinda rĩ, nũkorwo nĩendaga kũhanda ũthamaki wake gũkũ thĩ, ũrĩa augire nĩ ũkehanda gũkũ thĩ. Na rĩu ũkĩhanda rĩ, no nginya andũ arĩa njũhĩga na imenyi, arĩa Mwathani augire ũũ. Nĩ ũgũthomera ibuku rĩa Luka 10:21. Na rĩrĩ, rĩrĩa Mwathani Yeshua arorire arutwo ake rĩ, andũ arĩa mathiaga na mbere na kwĩruta ũhoro ũcio aragia, rĩu gatũrũme he ciugo augire. Na rĩrĩ, o thaa ĩyo agĩkena arĩ na Roho Mũtheru, akiuga atĩrĩ, ndakũgatha awanĩrĩre we Mwathani wa igũrũ ona wa thĩ, nĩ ũndũ nĩ ũhithĩte andũ arĩa ogĩ na imenyi maũndũ macio, ũkamaguũrĩria tũkenge. Noguo nĩ gũkorwo ũguo nĩguo wonire wagĩrĩire. Ũguo Ngai nĩonire arĩ wega ahithe ũhoro wa ũthamaki wake andũ arĩa ogĩ na imenyi, aguũrĩrie andũ arĩa matarĩte tũkenge. Nĩkĩo ũhoro ũyũ tũraria wa gũcokia ũthamaki
wa Ngai gũkũ thĩ na igua ũthamaki ũkĩgweta ũkamenya hena watho tondũ gũtirĩ ũthamaki ũtarĩ wa watho. koguo watho wa Ngai nĩguo ũthamaki wake. Rĩu ũhoro ũcio ũgĩcokio rĩ, qualification cia mũndũ kũnyita ũhoro ũyũ ti akoya mũthomi university, ti gũkorwo athomete gĩthomo kĩrĩa gĩthomagwo macukuru-inĩ. Qualification nĩ akorwo atariĩ ta kakenge Kamwana mũnini. ĩyo nĩyo Qualification. na ũhoro ũyũ ndũgũka na andũ atĩ athuri tondũ Ngai nĩaugĩte atĩrĩrĩ, agũka gũkĩrĩra thũ ciake rĩ akahũthĩra tũnua twa ciana. Ta thoma ibuku rĩa Thaburi 8. Wakinya Thaburi kakinya hau Thaburi 8 Mũhari tathoma rĩrĩ kĩgwĩre tambĩrĩria ĩmwe. Ngai Mwathani witũ, rĩtwa rĩaku rĩ rĩtikĩrĩ bata gũkũ thĩ guothe. Riri waku nĩ warĩte o igũrũ matu-inĩ. Mwaria wa kerĩ. Tũnua-inĩ o twa twana na twa ngenge nĩ ũtũmĩte hoime hinya na ũkaũrũmia nĩ ũndũ wa arĩa me muku nawe, nĩgetha ũkirie thũ onake mwĩrĩhĩria. Tacokera mũhari wa 2. Thaburi 8 ũrathoma Thaburi 8 mũhari wa 2 cokera rĩngĩ wikũrũke. Tũnua-inĩ o twa twana na twa ngenge. Tũnua-inĩ o twa twana na twa ngenge. Tũnua-inĩ twa twana twa ngenge. Tũnua-inĩ twa twana na twa ngenge. Nĩ ũtũmĩte hoime hinya na ũkaũrũmia. Nĩ atũmĩte haume hinya na akaũrũmia. Ũguo nĩ kũhĩtũkĩra tũnua twa ciana. Hau ti athuri mararĩrĩrio hau. Atĩ rĩu ũhoro wa revival kana ũhoro wa gũcokia wathani wa Ngai thĩ tũkũhũthĩra athuri arĩa akũrũ nĩo mabatiĩ gũkorwo makĩaria maũndũ maya tũrari. Ti athuri arĩa akũrũ. Kũhĩtũkĩra tũnua twa twana nĩho hekuma hinya. Thiĩ na mbere. Nĩ ũndũ wa arĩa me muku nawe. Akauma hinya wa gũkĩra arĩa me muku na Ngai. Arĩa me muku na Ngai rĩ nĩ arĩa mareganaga kana mahũranaga na uge wake, nĩguo watho wake wa Ngai, nĩguo ũhoro wake. Na rĩu arahũthĩra twana nĩkĩ? Tondũ twana nĩ innocent. Tũtirĩ tũrathũkio ciongo. No tũtakiũĩ ũndũ. Twana tũtakĩmenyaga ũndũ. Ĩni, na nĩkĩo aratũhũthĩra nĩũndũ twĩ kĩrĩa, twĩ pure. Twana twa ngenge na obviously tũtingĩaria rĩ. Ti twana ũguo, nĩ kũhĩtũkĩra toguo nĩ rika rĩrĩ nini rĩrarĩrĩrio ciana. Ti aciari. Hero, twana kũhĩtũkĩra tũnua twa ciana. Twa ngenge. Tathoma rĩngĩ verse 2. Tũnua-inĩ o twa twana na twa ngenge. Na nyita wega. Ti twana twa ngenge. Nĩ tũnua-inĩ twa ciana na twa ngenge. Ũguo hena ngenge. Ngenge ti mwana mũnini mũno. Yani mũndũ ona ũtarambĩtie kũmenya kinya kwaria.
kumbe nĩ kĩu Ngai ahũthĩra agetha akirithie thũ cia Ngai. Nona rĩu kau kangĩtwara atĩa ndũmĩrĩri rĩu ũguo nĩguo Ngai ekaga maũndũ rĩ, ukahota gũtwara tondũ ĩkorwo katingĩaria kana kau gatiũĩ kana ũru. Gegũkũra gakũrĩa aciari ao magĩthiĩ mũgarũ na ũhoro wa Ngai, wanyita na watho wa Ngai, nĩguo kũmũri mwĩkaga ũguo nĩkĩ, nĩ mũĩ Ngai ndendaga ũguo, nĩ gakũra gekũneneha ũguo. Koguo Ngai kũhĩtũkĩra twana tũu nĩ atuĩkĩrĩte oho ũguo rĩ. Ngai agũkĩrithia thũ cia ũhoro wake kũhĩtũkĩra twana twake. Tathomera Thaburi 1:27 verse 3. Nĩ tondũ andũ no marigo rĩrĩ, niĩ kĩratũma ũhoro ũyũ no ciana iraria mũno. Tũtirona athuri mena nderu cia white magĩũka gũkũ gũtarĩria ũhoro ũcio wa watho na ũira. Turona andũ na athuri ti athuri akũrũ, aingĩ ao nĩ turona karĩ inyuĩ mũraria ũrĩa mũraciarirwo wa Samu, we inyuĩ a Samu haha ũrĩa mũraciarirwo hamwe na Ngatho enda gũthondeka atĩa ũrĩa mũraciarirwo mũratũkora gũkũ. Mwenda kuga Biblia mũrathoma mũkamĩruta mahĩtia rĩ, ũkonania mahĩtia me thĩinĩ kũu o kũu maandĩko-inĩ rĩ. Biblia ĩyo nĩ ngũrũ kinya kũmũkĩra inyuĩ mũraciarirwo rĩu 2000 na rĩngĩ 1997 na ita kĩndũ mũgacoka atĩ nona no rĩu Ngai nĩ ekũhũthĩra ũguo agetha aconorithie thũ ciake, agetha aconorithie andũ arĩa imenyi na njũhĩ. Ĩno amenya ninyo mũtara understand hau Biblia rĩu nĩ yaku atĩ nĩ gũthoma ũthomete, to gũthoma nĩ ũbatiĩ ũthome na ũgĩe na ũtaũku umanĩte na mũtũmbi, na ũmenyo ũrĩa umanĩte nake, ũmenyo wa mũtũmbi umanaga na watho wake, kiugo kĩrĩa kiumĩre kanua gake na kiugo kĩrĩa arĩte kũhĩtũkĩra tũnua twa anabii. Ũkinyire? Ciana rĩ, nĩ igai riumaga kwĩ yawe, maciara ma nda nĩ ngerenwa. Ũguo rĩu kũhĩtũkĩra ciana ici igai rĩrĩ rĩrauma kwĩ Ngai rĩ, nĩ kũhĩtũkĩra ciana o icio nĩcio Ngai arakirithia thũ na tũngĩrora no tũmenye ũguo wega. Ũmenye ta rĩu andũ mangĩkorwo morĩte rĩ, andũ mangĩkorwo morĩte mũno aciari rĩ, ndũrũ aciari acio mangĩhũthĩra gũcokia ũhoro, tondũ onakaho hena mahũra ma Ngai rĩ. Ngai augire mahũra macio akahũra rũciaro rwa mbere kinya rwa kana agakinyĩria Ngai. Rĩu arĩa mamwendete na makaigua maathani make, no mahũra make agakinyia rũciaro rwa mbere kinya rũciaro rwa kana rwa andũ arĩa mamũthũire, acoka magakinyĩrwo nĩ kĩru. Rĩu hau kĩhinda-inĩ kĩu kiuma rũciaro rwa mbere kinya rwa kana kĩ ũguo magĩkinyĩrwo nĩ maũndũ macio rĩ, nona ciana nĩcio igoka gũcokia maithe mau ũhoro-inĩ wa Ngai, tondũ othe magakorwo me rungu rwa magokaga rũciaro rwa mbere kinya rũrũ rũngĩ rwothe rwĩ system-inĩ ĩyo ya wĩhia. No rĩu rĩ, ciana ici rĩ, ciana ici cia ngenge rĩ, ikarutwo nũ? Ciana ici cia ngenge rĩ, ciana ici nini rĩ, kana ciana na ngenge rĩ, agetha ciũkĩre tũnua-inĩ twacio tume hinya kana ndeto cia kũhũrana na thũ cia Ngai na ciũkĩrĩre thũ cia mwene hinya rĩ, cio ikaruta ũhoro kũ? Cikaruta ũhoro kũ? Tondũ aciari already nĩ magakorwo morĩte, cio ikaruta ũhoro kũ ngenge ici? Thomera Isaia 54 mwari wa 13. Tondũ no marigo kwani ciana icio igakorwo irutĩtwo nĩ yao. No ngĩiguaga ona ithuĩ twĩ ciana. Ĩno ithuĩ twĩ ciana. Ithuĩ tũgakorwo tũrutĩtwo nĩ nũ?
agetha rĩu agetha tũhũthĩke gũkĩra thũ cia mwene hinya rĩ, gũkĩra aregi ũhoro wa Ngai rĩ, no ũgatũruta. Tathoma. Nacio ciana ciaku ciothe nĩ ikarutwo maũndũ nĩ yawe, naguo koguo ciana ikarutwo maũndũ no Ngai. Ũguo Ngai nĩwe ũkaruta ciana maũndũ. Ndo mũndũ arigwo atĩrĩ ciana ici cigakorwo cirutĩte kũ maũndũ. Ũguo maũndũ maya tũraria na mekwario nĩ andũ kinya nini, na nĩo mekũhũthĩra gũcokia mũno ũhoro ũyũ wa ũthamaki wa Ngai, wa wathani wa Ngai gũkũ thĩ, tondũ maithe nĩ mararĩ default ĩtagwo ũguo, default nĩ yani gũkorwo nĩ maretukanĩtie na irĩra ingĩ itarĩ njega na hĩtanu. Nona rĩu rĩ, ciana ici ciarutwo ngenge ici ciarutwo ũhoro no. Tacokera ibuku rĩa Isaia 53 verse 13. Isaia 54 verse 13. Nacio ciana ciaku ciothe nĩ ikarutwo maũndũ nĩ Ngai, naguo ũiguano ũrĩa ikagĩa naguo nĩ ũkaneneha mũno. Na amani ya watoto wako itakuwa nyingi. Sawa? Nĩguo ũiguano. Na hau nĩho rĩu hau nĩho hena mũrekio mũiguithanie wa kĩrĩkanĩro. Hau nĩho hena ũiguano kũhĩtũkĩra twana. Ũguo gũtinda athuri mekũrakara ĩ. Athuri akĩrĩa mekũrakara ĩ. Rĩu no ndeciragia atĩrĩrĩ, makiuga twana tũnini rĩ, nĩ ithuĩ tũtuo twana tũnini. Nĩ mũndũ wothe ũkũnyiha ta mwana, yani mũndũ rĩrĩ ndũĩ mwana gakenge no angahera kĩndũ koĩ. Rĩu nĩ mũndũ ũngĩnyiha ũguo na akorwo wa mĩaka igana akorwo ũguo rĩu ekĩra ũhoro nĩ Ngai. Oke akĩaragia. Gũtiatĩ nĩ kana kanini biũ kĩra specify. Ona tũnini ona literally. Ona rĩu literally, yani rĩu direct rĩ, twana tũnini ũguo tũmũrika tũnini ũkona kana aka kararuta kũ maũndũ macio na ũguo karamenya maũndũ maingĩ. Mũndũ ona andũ aingĩ mananjũria ũguo. Rĩu ũmenyire kũ maũndũ mau mothe ũraria. Nona? Ũmenyire kũ maũndũ macio ũraria we tondũ rĩu rĩ. Ona he mũthuri ũmwe wanjĩrire atĩrĩrĩ, mũthuri ũmwe wana kũikamba twarire nake ũhoro handũ tũrũgamĩte tene na ngũ icio ndarĩ form kĩndũ gĩ secondary. Rĩu tũkĩrũgama na mũndũ barabara mũthuri mũgũrũ, tũrũgama handũ kwambĩrĩria twarũgamia thinacara, rĩu riũa rĩgĩthũa. Nĩtwaririe ũtukũ ũcio ũhoro wothe twecira kũigua ngũkũ ĩgĩkũga. Kũrora ona ndarorire thimũ ngĩrigwo ngũkũ ĩyo gakũga thaa cigana. Kũrora rĩu tũgĩikarangĩte tũthiĩ na mbere, rĩu njogoo ĩyo yakũgire kwanja nĩ tayo yahĩtagia tondũ yakũgire thaa 11. Twarora tũgĩkora nĩ thaa 11 rĩu. Haiya. Na tũtieciria kana twarũgama ũtukũ mũgima, ona tũtiaikarire thĩ. Rĩu we twatigana nĩ anjĩrire atĩrĩrĩ, maũndũ mau ũraria ti marika rĩaku. Ũcio anjĩrire maũndũ mau ũraria ti marika rĩaku. Maũndũ mau ũraria mabatiĩ gũkorwo makĩario nĩ athuri arĩa akũrũ arĩa marathiĩ ũguo mathiaga ũguo na ũguo athuri akũrũ. Ngĩrigwo karĩ maũndũ marĩkũ mau tũkwaragia. Ũhoro ũcio waria akĩnjĩra kũndũ wĩikaraga, hena athuri wĩikaraga nao thĩ magakũhekerera kĩ. Na niĩ ndirĩ na athuri ndaikaraga nao thĩ makahekerera. Wanjĩra maũndũ mau ũraria no nginya ũkorwo hena athuri ũcemanagia nao ũgathiĩ magakũhe maũndũ marĩkũ. Rĩu nĩndaikarire ngĩethaga athuri acio nĩ arĩkũ, rĩu ngĩgeria ndiamũcokeire ndaikaranga nĩguo ndamũrire ndĩramenyire nĩ athuri arĩkũ njikaraga nao. Rĩu nĩndokire ngĩthoma ibuku rĩho thĩinĩ wa Kũguũrĩrio, ngiuga atĩ nĩ athuri 24
maikaraga ũtukũ na mũthenya mbere ya gĩtĩ kĩa Ngai mainamaga makiugaga gũthara nĩwe timũ yakwa hena athuri njikaraga nao thĩ rĩ no anga acio tondũ niĩ ndikĩrĩ na athuri angĩ gũkũ thĩ tuikaraga nao ũguo tũkaria maũndũ marĩkũ macio ũguo nĩguo ndĩrauga rĩrĩ ndarutĩte kũ maũndũ macio ona nĩ Ngai hau twathoma Isaia 54 nĩ Ngai atĩ nĩwe ũkaruta ciana ici cianyu maũndũ na rĩu Ngai ndakũrutaga na njĩra ĩngĩ tiga ya watho wake kĩrĩra kĩa watho wake na njĩra ya ũrekio wake nĩwona gũtirĩ atĩ njĩra ĩngĩ na hau ũguo Ngai atĩ wĩciria ũkũruta rĩu koguo ũkĩaria rĩ maũndũ macio rĩu wĩ mwana nĩ ũkuoneka wĩna ũgĩ mũingĩ ona gũkĩra athuri kũringithagia rĩu ũraria ũgatua kinya andũ arĩa mathire thukuru ti ta mathomete hena mũthuri ũmwe ũheanaga ũhoro rĩu nĩ ndĩmwĩraga wendaga gũthondeka andũ arĩa mathire thukuru rĩu ti ũndũ mekire kũringana na akĩaria ngũmwĩra we ũrenda gũthondeka andũ arĩa yani ũguo mũndũ athire college agĩthoma ũrĩa ũngĩ agĩthiĩ theology agĩthoma ũndũ ũcio we waria rĩ ũrakĩmũprove atĩ ũndũ oĩ rĩu agagĩtheka mũno rĩu reke njuge atĩrĩrĩ nĩ kũhĩtũkĩra ũguo nĩguo Ngai akegocithia tondũ andũ arĩa monaga nĩ moĩ rĩ nĩ makamenya matiũĩ na andũ arĩa matoĩ rĩ nĩ makamenya nĩwona na andũ arĩa ogĩ rĩ nĩ megũtuĩka irimũ na andũ arĩa akĩĩgu rĩ nĩ meka ũhĩ nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra mataro nĩ ũhoro wa Ngai tathomera ibuku rĩrĩ narĩo ũkinyire tathomera ibuku rĩa Mathayo 11:27 Ukinyire 11:27 nĩnengeretwo maũndũ mothe nĩ awa na gũtirĩ tambĩrĩria rĩrĩ ambĩrĩria 25 Matthew chapter 11:25 ambia hau hĩndĩ ĩyo Yashua agĩcoka akiuga atĩrĩ awa Mwathani wa igũrũ ona thĩ ndakũgatha nĩ ũndũ nĩũhithĩte andũ arĩa ogĩ na imenyi maũndũ macio ũkamaguũrĩria tũkenge ũguo maũndũ macio rĩ mau tũiguĩre Ngai nĩwe ũkaruta ciana maũndũ rĩu atĩ maũndũ macio nĩ mahithĩtwo andũ arĩa ogĩ na imenyi makaguũrĩrio tũkenge nĩwona na nĩho tũrĩ na nĩwamenya atire sorry tondũ wa rĩrĩ ngatho hena maũndũ tangĩhota kũrega atĩ ũhoro ũyũ tũraria ũgũka na ciana ona ciana icio igũka ikĩaragia ũhoro wa revival nĩ ya kiugo kĩrĩa kĩaumire kanua ka Ngai na kĩrĩa kĩaumire kanua ka mũrwe na kanua ka nabii na kanua ka mũrwe ekaga ũndũ nĩkakuĩte wĩra wothe wa nabii nĩwona ũguo rĩ nĩ ciana ikũhũthĩrwo na nĩkĩo njugire athuri mekũrĩrĩmbũka athuri mekũrigwo ndĩkĩndiraiga na ũhoro ũyũ ũgĩũka ũguo no hatikĩrĩ ũndũ ũngĩ tondũ rĩrĩ nĩ kũinagwo
he rwĩmbo rũkoragwo thĩinĩ wa ibuku rĩa nyĩmbo, ibuku rĩa nyĩmbo ici cia kĩroho wĩnaguo atĩrĩrĩ atĩ anabii maigũrũ metereire kuona arĩa mekũmĩrĩria kumbũra maathani. Maugaga maathani no nĩ era nene mũno weo, nĩ maathani maumbũra. Mwathani ndũngiumbũra mwathani ũraumbũra Jesũ rĩu no kumbũra mũndũ nĩtakuonania nĩ kĩmaramari rĩu ũmumbũranie we kĩmaramari. No rĩu nĩ maathani maumbũra maumbũragwo. Ũguo nĩ meriragĩria gũkona arĩa makaũmĩrĩria kumbũra na maathani nĩguo watho wa Ngai. Yani kama mbaya nona no retreat no surrender. Angĩkorwo yani kwarata kokorete andũ makiuga watho wa Ngai nĩ wathirire na wewe wĩ nyiki na rĩu wakora thĩ ũrĩ ndĩkiuga tũtirĩ rungu rwa watho wa Ngai, yani tũtirĩ rungu rwa watho, twĩ rungu rwa neema. Na wewe woka rĩu injiri ciothe iria ciĩ thĩ ciothe cirahunjio ũguo, wewe ũkakuga kama mbaya ũkakuga watho wa Ngai ndwathirire. Wanyita rĩu ũguo hau nĩho ndakwĩra rĩu arĩa makomĩrĩria kumbũra maathani tondũ magakorwo marĩ marangĩrĩria ihinda rĩu moke kũmaumbũra atĩ matiathirie marĩ ona tũbatiĩ gwathĩkĩra. Nĩ kũmĩrĩria kũnene mũno kũmĩrĩria kũrumwo, nĩ kũmĩrĩria kũnene mũno kũmĩrĩria kũnyararwo, nĩ kũmĩrĩria kũnene mũno ũkũrumwo to ũkĩragwo Antichrist. Nĩ ũkwĩtwo Antichrist, nĩ ũkwĩtwo Saitani. Wathiĩ handũ ũguo mũndũ akona ũguo akona ngarĩ Saitani. No rĩu nĩ gũkũmĩrĩria ũkomĩrĩria maũndũ macio mothe agetha umbũre atĩ kiugo kĩa mwene hinya nĩkĩo maathani make gĩtirĩ gĩathi na nĩgĩbatiĩ kũrũmĩrĩrwo. Rĩu ũndũ ũcio nĩguo ngugaga rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa ũrekĩka rĩ na nĩguo ũndũ ũrĩa ũrathiĩ na mbere thaa ici nĩkĩo tũkĩte na mwene hinya agathiĩ akĩarahũraga ona angĩ aingĩ na mwene hinya nĩekwarahũra Gen Z na nĩo yarahũrĩtwo no ndĩ o ũmwe. No menye rĩrĩ ithuĩ tũtonyaga kinya kũrĩa atĩ gwĩkagĩrwo mĩkana atĩ ndũngĩtonya. Twathiĩ kũu gakorwo nĩ kũhũrwo rithathi tũhũrwo. Ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa gwatonyetwo rĩ ũgĩciĩte kana makorire mũndũ ũcio hau thĩinĩ mangĩamwĩkire atĩ kana mahotire gũthiĩ gũtonya kũndũ kũu gũthiaga makorwo makĩenda gũthiĩ gũtonya rĩ kũmũrutũrũra rĩ ĩndũ no ũndũ ũkĩrĩ kuo. Ũreciria nĩ angĩakomire. Rĩu ũguo naguo mwene hinya yawe arahũrĩte andũ anini ciana tũnini twa ciana tũkĩrĩre arĩa metongoragia na imenyi nĩo ahunjia. Ahunjia mashehe athuria a ciama wanyita nĩ akĩrĩ atungatĩri nĩ ũndũ ũmwe othe kinya Archbishop ma Reverend. Ithe tio andũ arĩa monekaga rũrĩrĩ-inĩ makonaga karĩ imenyi makorwo moĩ kaũndũ makonaga he maũndũ moĩ. Rĩu nĩo mokĩte gũprove na gũkĩrĩ na marokĩrwo nĩ kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gĩekĩrwo tũnua-inĩ twa ciana irĩkũ nĩkĩo kĩrahũrana nao. Atĩ nĩndakũhutia eke kawe mũtungatĩri nĩ sawa ũngĩtungataga kĩ tinie o ndakũhutia rĩu no nginya ũhutio tondũ akorwo nĩ ũbatiĩ tondũ rĩrĩ akorwo ndũrutanaga watho wa Ngai na injiri ya Yashua nĩ arutanaga rĩu ũcio ti servant cio nĩ ndungata. No rĩu kũringana na ahunjia kĩrĩ o makorwo marĩ anene
tiga aratungata Ucio nĩ ndungata basi. no rĩa nona no yatũmoririe acio atĩrĩrĩ arutwo moranirie mũnene nĩ ũrĩkũ acio akĩmacokeria kĩeo nĩ muoyo ihũro nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno yerire Adamu irio ciake no gaciothe na thithi no nona rĩu akerwo rĩrĩ atũmwo moranirie mũnene nĩ ũrĩkũ acio akĩmacokeria noigua wenda gũtuĩka mũnene rĩ wĩnyihie wathĩka ũtungatĩre andũ kĩheo nĩ muoyo ũguo rĩ ũrĩa mũnene thĩinĩ wanyu ũcio nĩ atuĩke ndunga rĩu nĩwonaga atĩ we ti wabatiĩ gũtungatĩra mũhunjia ningĩ abatiĩ gũgũtungatĩra akorenda gũtuĩka mũnene no rĩu ũmũthĩ nĩ gũgũthiaga mũhunjia nĩwe ũkũrugagĩra matumbĩ kana we nĩwe woka gwaku ũmũrugagĩra nĩ ũrĩa nĩ ndugaga koguo we nĩwoka ũkĩmũtungatĩra yani kũmwĩkĩrĩra yani kerĩ nĩke abatiĩ gũtungata no noguo atĩ ũyũ nĩ bishop ũyũ nĩ mũtumishi wa bishop no nĩ ũĩ kĩ werĩ ũtungata ũrĩa abatiĩ kũndungata ndagwĩthĩti kũhe kiugo kĩa Ngai kũhoera atĩ gũkũhoera macio akĩrĩmo maũndũ marĩa abatiĩ na niĩ rĩ ngamũtugatha irio cia kũrĩa ndũbatiĩ kũhoerwo rĩu ũcio ũrakũhoera kwanja ũcio rĩu ũcio na ti ndĩrahunjia injiri ya mũndũ ti atĩrĩrĩ nĩmahunjagia kana nĩmaugaga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa mwathani acio akuire tama wa hekarũ nĩ watũkire gũtuĩkaga watũkire nĩguo kĩ o mũndũ etwarage mbere ya Ngai koguo mũndũ eyoha yani kujiombea sawa abotiga nini ithe tikio agĩbatiĩ kwĩrwo ndibatiĩ gũkũhoera batiĩ gũkwĩra tama nĩ watũkire gwĩtware mbere ya Ngai ũrũmĩrĩre ũrĩa athanĩte na ũhingie kĩrĩra gĩake nĩagũkũigua batiĩ gũkwĩra ũguo ti gũkũhoera rĩu gwĩtware mbere ya Ngai rĩu mũhunjia mũthee kwĩra ũkakũhoere reke njarie wega mbere ya kamera ũngĩkaigua mũndũ arakwĩra ũkakũhoere ũkora ta rithathi mũndũ ũcio nĩ ndungata ya Saitani ma Saitani rĩu nĩkĩ tondũ oke no kĩgũcoka wegwĩra tama nĩ watũkire mũndũ etware mbere ya Ngai rĩu korwo nĩ watũkire mũndũ etware mbere ya Ngai rĩ kaĩ ahunjia mũcokaga gũtuma nĩkĩ tondũ ekwĩra ũkakũhoere rĩ watũkire mũndũ etwarage mbere ya Ngai mũndũ yani ajiombeage kila mtu kwĩhoera ehoyagĩre nĩguo rĩu ũngĩcoka ũkakuja nĩ kuombere ti kuga nĩ ũratuma tama ũcio ũragĩũcokia rĩu ahunjia ũguo meraga andũ ũkakũhoere nĩ tama makorwo magĩtu tama ũtumaga ũguo rĩ njuge atĩrĩrĩ we nĩ wabatiĩ gũkorwo ũkĩrutĩra magongona mũndũ ndũĩ itikio ndĩho kũmenyithia ũguo ona mũheani kana ahuhi coro kana akinyia ũhoro wa Ngai ũguo noguo ũbatiĩ kũmenyithio atĩ tũrabatara kũhoerwo ũrabatara wathĩkĩre kĩrĩra kĩa Ngai watho wa Ngai njoka kũmenyithie nĩ ũyũ na ũyũ akorwo ndũraũmenya kuma hau rĩu weka ũguo rĩ wĩtwarage mbere ya Ngai ũthiĩ ũkera baba nguo ndĩrenda gĩkĩ na gĩkĩ na gĩkĩ na nĩho yacio augire ũũ ambai mũmathie ũthamaki wa Ngai na mũmangĩ nĩ mũgũkirĩre koguo kũmatha ũthamaki wa Ngai nĩkuo kwĩ mbere ya kũho ũthamaki wa Ngai nĩ gũtĩa maathani make gwathĩkĩra watho wa weka ũguo rĩ rĩu ũngĩcoka kũhoya Ngai nĩ egũkũigua no hatarĩ ũguo ũkũhoya ũkũhũra thingo na hatirĩ kĩndũ ũrĩnyita mũndũ anjĩria atĩrĩrĩ atĩ we atarĩ na ngwatanĩro ya ndũĩ ndangĩhota kũhoya ĩni tondũ nĩ kĩmaramari
Atirĩrĩ, reke ngũrie. Ta rĩu ĩ, mũndũ agetha rĩu ũngĩkorwo ũkĩenda kĩndũ, mwana waku angĩkorwo akĩenda kĩndũ rĩ, ithe tiwe okaga akera, ithe ndakũĩ. Nĩahitajaga gũthiĩ etane mũkutano moke mena ciana iria ingĩ mathomaga nacio moke gũkwĩra atĩ ngwatanĩro ya ciana iria ingĩ moke nayo agetha rĩu oke gũkwĩra. Ithe to we okaga akera. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa we ũrauga atĩ ũrahitaji ngwatanĩro rĩ, ndũngĩhota kũhoya ũtarĩ na ngwatanĩro rĩ, nĩ kumbũra ũrombũra atĩrĩrĩ, ndũĩ Ngai. Tondũ ũngĩmũĩ ndũngĩrahitaji ngwatanĩro, ũngĩrathiĩ kwaria na Ngai. No rĩu ngwatanĩro ĩho rĩ, tondũ ĩyo nĩyo ũĩ, ndũĩ Ngai. Koguo rĩ, mũndũ abatiĩ gũthiĩ he Ngai direct, ti through ngwatanĩro ya andũ agetha oe. Ona gwathĩka Ngai, ndũbatiĩ gwathĩka Ngai, gwathĩkĩra Ngai nĩ ũndũ atĩ wa ngwatanĩro ĩrĩa mũragwatanĩra na andũ. Ũbatiĩ gwathĩkĩra Ngai nĩ ũndũ Ngai nĩ agwathĩte direct na mũiguaga. Ona rĩu ĩ, thutha wa andũ othe gwathĩkĩra Ngai mũgakorwo mũhanaine o mũndũ kĩra mũndũ. Yani gwathĩka nĩ personal kwandĩka, yani gwathĩka ti gĩkundi. Tũrabatara gĩkundi. Gwathĩka nĩ personal. So obey what you have been commanded, and no ũyũ ũngĩ nake obey kĩrĩa athĩtwo nĩ Ngai. Rĩu mwahana na inyuothe rĩ, Ngai arora akona andũ ake. Ũguo nĩguo ndĩrauga atĩrĩrĩ, Ngai atĩ we akahũthĩra tũnua twa ngenge na twa ciana gũkĩra thũ ciake. Na ũhoro ũyũ tũraria ũgũcokio nĩ ũguo, na ahunjia nĩ megũkĩrĩrwo, na ona macehe nĩ megũkĩrĩrwo, na matigũkĩrĩrwo nĩ andũ. Yani matigũkĩrĩrwo nĩ andũ ũguo, atĩ rĩu atĩ ti mbara ya mabanga kana ya ngundi kana ya mwĩrĩ. Nĩ mbara ya ũhoro wa ma ũgĩũkĩrĩra ũhoro wa maheni ũrĩa ũtũire gũkũ thĩ. Tondũ ahunjia ti Ngai marutagĩra wĩra, macehe ti Ngai marutagĩra wĩra, Ngai mũmbi wa thĩ na igũrũ. Reke ngwete ahunjia marutagĩra Saitani wĩra. Ahunjia marutagĩra Saitani wĩra nĩũndũ wa kĩrĩra kĩrĩa matambagia kiumanĩte nĩ gĩa kũhĩngĩca andũ makaga muoyo wa tene na tene. Mabundithagia watho wa Ngai nĩ wathirire. Rĩu ĩ, na mahũranaga na watho wa Ngai. Rĩu nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu magakorwo marĩ aregi watho, na ithe wa aregi watho nĩ Saitani, tondũ nĩwe mũregi watho wa mbere. Ũguo mũndũ ũrĩa ũrarutana kĩrĩra kĩrĩa kĩumire kanua ka Ngai, ũhoro ũrĩa augire ndũgacenjie, akorwo akĩrutĩra Ngai wĩra, kana akorwo akĩruta wĩra thĩinĩ wa ũrekio wa Ngai na atũmĩtwo nĩ Ngai. Nona mũndũ wothe na ũngĩkorwo wĩkĩmaramaria atĩ wambĩrĩrie kũrutana watho, wambĩrĩrie kũrutana watho na gwĩkaga watho, ũtuĩkaga mũtumwa wa ma, ona akorwo arĩ wa maheni hau hau. Koguo ũngĩkorwo wĩ mũhunjia wa maheni kana mũnabii wa mathara, wambĩrĩrie kũhingia watho na kũũrutana rĩ, ũtuĩkaga wa ma hau hau. Nĩwona? Hatarĩ kũhoerwo atĩ nĩ mũndũ. Na nĩkĩo ndauga ngwendaga kwamba kwaria igũrũ rĩgiĩ ciana, nĩcio igacokia maithe ũthamaki-inĩ. Nĩ kwarĩ maũrathi ta macio na thĩinĩ wa Gĩkũyũ, wa Gĩbirũ, nĩ kwarĩ na maũrathi thĩinĩ wa Gĩkũyũ, maũndũ nĩ maragio. Na nĩ kwerĩtwo atĩ ciana nĩ igacokia maithe itĩ-inĩ ciao cia ũthamaki. Nĩwona? Na ũngĩthoma rĩu ũhoro ũyũ warĩkia ũgĩcokio nĩ ciana nĩ gũkũgĩa, yani nĩ gũka kũgĩa thayũ thĩinĩ wa thĩ ng'ima. Na ona ta rĩu ũngĩrora nĩ thunainĩ, thunainĩ nĩ kuma nĩ kuga rũciaro-inĩ kana kuma bloodline-inĩ. Ta thomera Isaia 11
wambie mwe. Na rĩrĩ, kĩruka-inĩ kĩa Jesii nĩakoima mũndũ. Kĩruka-inĩ kĩa Jesii hakaima mũndũ. Tarĩ wathuna ĩcomokete mũtĩ-inĩ na rũhonge rũu rũkauma mĩri-inĩ yake. Mĩri-inĩ yake. Mĩri-inĩ yake nĩ kuga from the bloodline. Kĩruka-inĩ kĩu kĩa Jesii. Hau nĩho Daudi arĩ. Nĩ rũgaciara maciaro. Rũhonge rũu nĩ rũgaciara maciaro. Roho wa Ngai. Roho wa Ngai nĩ ũgaikara ũmũmbĩte. O roho wa ũũgĩ na wa ũmenyi maũndũ. Roho wa ũũgĩ na wa ũmenyi maũndũ. O roho wa ũtaarani. Roho wa ũtaarani. Na hinya. Na hinya. Nĩguo roho wa kũhĩgithania. Wa kũhĩgithania. Na gwĩtigĩrithia Ngai. Na gwĩtigĩrithia Ngai. Mwari wa ithatũ. No gwĩtigĩrithia Ngai ti ũũ. Atĩ rĩu andũ maikarage metigĩrĩte Ngai. Nĩ gũkũmenyithia Ngai ũrĩa athanĩte. No kũmenyithia Ngai ũrĩa athanĩte. Koguo yani mũndũ ũcio ũrarĩrĩrio hau rĩ, agoka akĩrutanaga watho wa Ngai. Ngai endaga nini gwĩtigĩrithia tigai gwĩka ũna. No tigai gwĩka ũna nĩ mũkũninwo nĩ Ngai mweka ũna, yani nĩ aragwĩtigĩrithia Ngai kũhĩtũkĩra watho kiugo gĩake. Onamo maũndũ marĩa makamũkenagia. Namo maũndũ marĩa makamũkenagia. Makoimanaga na gwĩtigĩra Ngai. Ningĩ ndagatuaga cira na gĩthithi. Ndagatuaga cira na gĩthithi ona kana arũithanie na ũndũ wa kũigua njukũ. Kana arũithanie na ũndũ wa kũigua njukũ. Koguo ti njukũ atĩ cucu na hau acukerire. Mũndũ ũcio ũrarĩrĩrio hau. Na mũndũ ũcio nĩwe wĩtagwo the Messiah. Nĩwe mũrũ wa Daudi. No rĩrĩ, athĩni akamatuagĩra cira na ũthingu. Nao arĩa ahoreri a gũkũ thĩ amarũithĩrie na kĩhoto. Amarũithie na kĩhoto. Amarũithie na kĩhoto. Na riri andũ a thĩ. No rĩrĩ, athĩni akamatuagĩra cira na ũthingu. Nao arĩa ahoreri a gũkũ thĩ amarũithĩrie na kĩhoto. Na rĩrĩ, amarũithie na kĩhoto. Amarũithie na kĩhoto. Na rĩrĩ, andũ a thĩ arĩa ahinyanĩrĩria. Andũ a thĩ arĩa ahinyanĩrĩria akamahũra na rũthanju rwa kanua gake. Ũmenye kanua-inĩ gake na rũthanju. Na rũthanju rũu nĩ kiugo kĩa Ngai kĩrĩa agekĩrwo thĩinĩ wake. Na kiugo kĩu kĩa Ngai nĩ ũhoro wa Ngai. Na ũhoro wa Ngai nĩ watho naguo. Ũhoro ũcio wa Ngai nĩguo Yashua. Ũguo rĩ, ũrogakorwo ũkĩhũra na ũhoro ũcio rũthanju rũu kana kanua-inĩ gake kena rũhiũ nĩ rwaragio handũ hangĩ ũguo. Na noguo rũthanju rĩ. Koguo kiugo kĩa Ngai nĩkĩo gĩkaruta wĩra wa kũhũra hinyanĩrĩria thĩ. Onao arĩa aganu. Amorage na mĩhũmũ ya mĩromo yake. Ũguo mĩromo-inĩ yake nĩ kũrauma ũhoro. Ũhoro ũcio atĩ kanua-inĩ gake akaima rũhiũ. Akaima. Nĩguo arĩ ũkarĩ mũndũ. Akaima rũhiũ. Rũhiũ nĩ kiugo nĩ Yashua. Ũthingu nĩguo ũgatuĩka mwĩhotoro wake. Onaguo wĩhokeki ũtuĩke mũcibi wa njohero yake. Njũĩ
ranagia na kagondu na ngarĩ ĩkomanagia na kori, ningĩ gacaũ ka ng'ombe ona ka mũrũthi ona ka nyamũ ya gĩcegũ. Yani ũcio nĩ ũthamaki nĩ rĩu wa thayũ ũrĩa ũkaihũra thĩ. Rĩu gũgakorwo na thayũ ũcio. Tũikaranagie hamwe na rĩrĩ tũgatongoragio nĩ kana kanini. Na rĩrĩ tũgatongoragio nĩ kana kanini. Ng'ombe na nduba ikarĩaga hamwe. Ng'ombe na nduba ikarĩaga hamwe. Na tũcaũ twacio tũkomanagie hamwe. Ningĩ mũrũthi ũkarĩaga nyeki o ta ndegwa. Ningĩ mũrũthi ũkarĩaga nyeki o ta ndegwa. Kana gekongaga rĩ, gakathakagĩra irima-inĩ rĩa nduĩra. Onako kana karĩa gatuĩte iria gakagĩa guoko gwako irima-inĩ rĩa gĩko. Kerũ ũrathoma hau ũrastamara hau ũguo. Ũgũstamarire kinya rĩu akuo nĩ ũthomire. Ai, kinya rĩu ũgeka ũguo. Nakio nastamara. Mweri ũcio 8. Kana gekuongaga rĩ, gagathakagĩra irima-inĩ rĩa nduĩra. Tathoma wega rĩu. Kana gekuongaga rĩ, gagathakagĩra irima-inĩ rĩa nduĩra. Andĩkĩte ũguo. Tathoma ya Gĩkũyũ. Kana gekuonga rĩ. Ĩni. Kana gekuonga rĩ. Okuga gekuongaga. Ai we thiĩ we. Kana gekuonga rĩ. Gagathakagĩra irima-inĩ rĩa nduĩra. Onako kana karĩa gatuĩte iria gaikaragie guoko gwako irima-inĩ rĩa gĩko. Gaikagie guoko gwako irima-inĩ rĩa gĩko. Gĩko nĩ gĩko. Rĩa gĩko. Tarehe Biblia ĩyo. Athoma vasi ĩrĩkũ? 8. 11:8. Kana gekuonga rĩ, gagathakagĩra irima-inĩ rĩa nduĩra. Onako kana karĩa gatuĩte iria gaikagie guoko gwako irima-inĩ rĩa gĩko. Gũtikagera ngero kana kũninano kũu kĩrĩma-inĩ gĩakwa kĩrĩa gĩtheru guothe. Nĩgũkorwo thĩ yothe nĩĩkaihũrwo nĩ ũhoro wa kũmenya. Nĩĩkaihũrwo nĩ ũhoro wa kũmenya yawe o ta ũrĩa maĩ maiyũrĩte iria-inĩ. Ũguo thĩ yothe rĩ, hĩndĩ ĩyo mũndũ ũcio arĩrio hau oka ũthamaki wa thayũ oka rĩ, mũndũ ũcio oka rĩ, thĩ yothe nĩĩkaihũrwo nĩ kũmenya ũ? Ngai. Ti gwĩtĩkia Ngai, kũmenya Ngai. Na kũmenya Ngai ũguo mũmenyaga kũhĩtũkĩra maathani make. Ũguo rĩ, nĩ maathani ma Ngai magakorwo makĩmenyerwo thĩinĩ wa thĩ yothe. Na kĩrĩa ngwendaga tũthome tũrore nĩ atĩrĩrĩ, ona ũthamaki rĩu ũgĩcokio nĩ ciana igĩcokie maithe ũthamaki-inĩ, itĩ-inĩ cia ũthamaki. Ciana ici cikũhũthĩrwo nĩ Ngai gũcokia ũhoro rĩ, ona nginya mũrũ wa Daudi nĩ ũmwe wa bloodline, nake no mwana gĩkĩruka-inĩ kĩa Jesii nĩ hakaima mũndũ, onake no mwana thĩinĩ wa bloodline ya maithe kuma kũrĩ ya Jesii ya Daudi. Nona gũkorwo ũguo rũciaro-inĩ nakũu. Nona ũguo from his descendants nakũu ũguo nĩkuo rĩu hakaima. Na ihinda nĩ ikinyu rĩa mothamaki mothe marĩa matumanĩte na mũtũngi
mokerero na injiri yothe ĩtũmanĩte na mũtũmbi ũkĩrĩro na nĩho tũrĩ ũndũ ũcio ũgĩcokio nĩ ciana nona ciana nĩcio ikũhũthĩ na andũ arĩa magokorwo mahana ta ciana yani literally ciana nginya nini basically ũguo cia andũ mũkuona ciana yani andũ anini rika rĩnini ta Gen Z na rĩu andũ arĩa megũikara ta cia magokorwo matarĩ ta ngenge ona marĩ akũrũ arĩa mekũnyiha mahiũkie kĩrĩra kĩa mũtũmbi kĩrĩa aririe maathani make irĩra ciake cia watho na matuĩro ma cira hamwe na injiri nĩyo wũira wa Yashua maũhiũkia ona akorwo mũndũ na mĩaka mũkũrũ ambie gũtambia anyihe ta mwana ahiũkie ũhoro ũcio tondũ tiguo aratũrĩte naguo tondũ tiguo aratũrĩte na oka ũguo rĩu anyiha ũguo onake arataranĩrio hamwe atĩ no mwana agacokio ho agĩcokio ũhoro ũguo nĩ kwariragĩrio mũno na ona nĩ kwariragĩrio mũno nĩ anabii makona gũgĩkinyanĩra ũguo kũrakinyanĩra ũmũthĩ na kwanaino nyĩmbo tũrĩ tũkũinaga rũigaga ngũria nĩ gũgaciarwo ira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao cia amenya rĩu hau ahagendi gũkũ thĩ rĩu ũhoro wa ma nĩ atĩrĩrĩ ngoro ciao cia menya nĩ atũri gũkũ thĩ gũthiĩ mathiĩte andũ matu-inĩ igũrũ nĩ rĩa Ngai kwanyu nĩ gũkũ thĩ nĩ ibuku rĩa Thaburi 1:15 mweri 13 rĩugĩte igũrũ nĩ rĩake gwitũ nĩ kũ koguo gũkũ thĩ nĩ kwa Ngai gĩtũũro kĩa mũndũ kĩate thĩ ĩno nĩ itũ onayo no thĩ ĩno nĩ ya Ngai gĩtũũro kĩa mũndũ rĩu ngiuga ũrathiĩ kwa Ngai nĩ ngathiĩ kwa Ngai nĩ tũgathiĩ kwa Ngai rĩu ũrũgwo kwĩragwo nĩ tũgathiĩ gũtũũra kwa Ngai gũkũ karĩ kwao agetha wanjie thabarĩ ũthiĩte ndĩrona gũkũ to kwa Ngai ona ũguo gũkũ no kwa Ngai tiga kũnyita thabarĩ ũthiĩte kwa Ngai gũkũ thĩ ĩno nĩ ya Ngai ona indo iria citũire kuo mabũrũri mothe ona gwata arĩa matũire mo gathoma Thaburi 24 thĩ ĩno nĩ ya Ngai na nĩ gĩtũũro kĩa mũndũ thĩ nĩ ya Ngai gĩtũũro kĩa mũndũ ũguo mũndũ kũrĩa aigĩirwo nĩ gũkũ na kĩrĩa gĩtũmaga andũ merirĩrie gũthiĩ matu-inĩ nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa monaga gũkũ thĩ nĩ ũndũ wa wagarari wa watho andũ mangĩhingia watho wa mwene hinya na mathĩkĩre maathani make ithuothe kwage mũndũ wagarari wa watho Ngai no atũthengerie mathĩna marĩa mothe tũgeragĩra twĩ gũkũ thĩ na thĩ ĩno nĩguo ndĩrauga gũkũ bado thĩ ĩno nĩ ya Ngai tathoma ĩmwe thĩ nĩ ya Ngai thĩ nĩ yao ona indo iria ciire kuo ona indo iria ciihũrĩte gũkũ nĩ cia Ngai mabũrũri mothe ona mabũrũri mothe o gwata arĩa matũire ona arĩa matũire mabũrũri macio matũire mo mweri wa kerĩ tondũ we nĩwe wakĩte gĩtina kĩayo maria-inĩ thĩ ĩgakorwo gĩtina kĩao maria-inĩ agakĩmĩrũmia ikaire maĩ-inĩ igũrũ agakĩmĩrũmia ikare maĩ-inĩ igũrũ nũ ũngĩambata kĩrĩma kĩa Ngai sawa ũguo thĩ ĩno nĩ nũmie nĩ Ngai na nĩ yake na rĩu gĩtũũro kĩa mũndũ ũguo ũngiuga ũrauma gũkũ thĩ ũthiĩ kwa Ngai nĩkĩ ũrenda kuga gũkũ thĩ ti kwa Ngai akĩ kũruma ũraruma Ngai rĩu hau nĩho ndĩrauga atĩrĩrĩ ĩyo tondũ ĩyo nĩ topic tũgarora hĩndĩ ĩngĩ ũhoro wa gũthiĩ igũrũ kana wĩhoka ndũrĩ kuo ũhoro-inĩ wa Ngai kana tũgathiĩ matu-inĩ kana tũtigathiĩ ĩyo nĩ topic by itself
Tondũ aragania nĩ gakuina. Akaina? Kaina atĩ? Nĩ maheni, nĩ kũhenio, tũthiĩ gwitũ tũrĩ agendi na twerekeire matu-inĩ, nĩ maheni, nĩ kũhenio. Tũrĩ agendi na twerekeire matu-inĩ, nĩ maheni, tũrĩ arogu nĩ kũhenio. Wega ti matu-inĩ, igũrũ nĩ kũrĩ mwene. Rĩu nĩ ibuku rĩa Thaburi. Ngathomera Thaburi 1:15 tũrĩkie na rĩu verse 16. Nĩ kũrĩkia tũrarĩkia. Tũgĩikaraga mũno. 1:15-16. Igũrũ rĩ, Igũrũ rĩ, rĩo rĩene nĩ rĩa Ngai, rĩo rĩene nĩ rĩa Ngai, nayo thĩ nĩ kũhe ahete ciana cia kĩrĩndĩ. koguo gũkũ thĩ rĩ, thĩ ĩno ĩhetwo ciana ciao. Ũguo igũrũ nĩ rĩa Ngai, ona thĩ ĩno no ya Ngai, akahe ciana cia kĩrĩ cia gũtũũra kuo. Ũguo rĩ, ũhoro wa gũthiĩ matu-inĩ rĩ, nĩtũkarora hĩndĩ ĩngĩ, ũcio ti ũhoro kũrĩ, nĩ maheni na andũ nĩ anogu nĩ kũhe. Ũguo rĩ, ciana nĩcio igũcokia ũhoro, na nĩ igũtũma andũ arĩa mararĩ ũgĩ moneke gũtirĩ ũgĩ mararĩ naguo. Nacio ikũhũthĩka nĩ ũndũ wa kũhingia maathani ma Yawe, iria ciake cia kũrũmĩrĩrwo na matuĩro ma ciira, hamwe na ũira ũrĩa warutirwo nĩ anabii, hamwe na ũira wa Gatũrũme. Nĩ maũndũ marĩa marutanirwo nĩ anabii na maũndũ marĩa marutanirwo nĩ Gatũrũme ĩke yacio. Koguo nĩ watho na injiri. Gen Z nĩ angĩ nĩ mareyumĩria, angĩ nĩ mahũragĩra thimũ. Rĩu twĩke atĩa? Na angĩ andũ mahũragĩra twĩke atĩa? Ti twĩke atĩa, nĩ tũhingie maathani ma Yawe. Thirikari ciothe iria ihinyanagĩrĩria, Ngai tweka ũguo nĩ egũtũthengeria, no tũtikwandamana. Ona tũngiuga must go rĩ, atarĩ gũtĩĩa watho wa Ngai, andũ megũthiĩ na mbere kũhũrwo rithathi cia magũrũ. Ona andũ nĩ mekũgũra clashes ciĩtagwo ũguo, tondũ rĩu rĩ, na wheelchair. Ũguo ũthamaki ũgũcokio nĩ andũ arĩa matarĩ ta ciana, nĩ andũ arĩa mekũnyiha ta ciana, metĩkĩre kũhiũkia kĩrĩra kĩa Mũtũmbi kĩrĩa kĩaumire kanua gake na injiri ya Mwathani, metĩkĩre kũhiũkia kiugo kĩu kĩario nĩ Ngai na kĩario nĩ mũrũwe. Na tweka ũguo rĩ, nĩ gũkũgĩa thayũ thĩinĩ wa thĩ na mathĩna nĩ megũtũgitĩra. Na nĩ ihinda rĩkinyĩte thũ cia Ngai iconorithio. Namba ya thimũ nĩ 0742 044 430. 0742 044 430. Namba ĩyo nĩ ya ciũria, no ũhũre thimũ. Ndĩrakorwo ngĩona nĩ mũrahũra thimũ, nĩ marahũra thimũ, ndakuonete kwa ngatho, ndaithikĩrĩirie ũhoro waheanaga kwa ngatho. Njuge niĩ na mbere na kũũria ciũria, na tũthiĩ na mbere kũmenya atĩ ũndũ ũrĩa tũbatarĩte gwĩka no gũtĩa watho wa Ngai, na gũtirĩ watho ũngĩ mwerũ ũkĩte ũkuma igũrũ, no ũrĩa andũ merirwo kuma oro tene. Ona ti atĩ nĩ ithuĩ tũroka, ona ithuĩ tũraria ũhoro gũkũ, ti ithuĩ twoka na watho. Watho waheanirwo tene nĩ kũrĩa warangĩrĩirio nĩ thũ cia ũhoro wa Ngai, nĩ kũrĩa warangĩrĩirio nĩ thũ cia ũhoro wa Ngai. Ũguo njuge thayũ nginyagia hĩndĩ ĩyo ĩngĩ Mũtũmbi atũkinyanĩria. Na nĩ ngwĩre thengio nĩ gwĩtĩkĩra gũka kũruta niĩ na mwĩroreri ũhoro. Njokerie mwĩroreri witũ ngatho, nĩwe wakorwo ũnyitanĩire na ithuĩ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie tabarĩra ĩno, iria rĩu twakorwo tũgĩkĩra gaturumo. Na nĩ ngwĩra angĩkorwo wĩna ũhoro ũngĩenda kũheana, nĩ gwĩkagĩra namba haha igũrũ, ũgakorwo
either no ũhũrĩre kana ũndũmĩre message WhatsApp. Nginya kahinda kau kangĩ nĩ ngatho.